Ngatho cia mwanya nĩ kunyitanĩra hamwe na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gucagũra ceceni ya Inooro TV nĩ njĩtagwo Jambi Wanjaũ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na mũtirithia wake gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte Isaac Gĩtũra mahĩtũkĩtio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IBC kũhũranĩra gĩturwa kĩu rĩngĩ. Kimemia eranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa ũthii wa na mbere angĩgathurwo itena rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Thutha wa gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ IBC gũtetera gĩturwa gĩake, Gavana Francis Kimemia eranĩire gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa matũra ta ũrĩa arĩ muoroto kĩoneki-inĩ gĩake. Mũthĩ ndĩrakena gũtangatha atĩ ndaheo certificate ya kũrũgama ndĩ gavana wa Jubilee na no nyende gũcokia ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ kĩama kĩrĩa gĩthurĩte kĩa Jubilee na kũrĩ andũ a Nyandarua kaunti arĩa mathurire gĩkonde gavana muhura tamu ya mbere. Atarĩirie imwe cia tabarĩra iria hotete gũkinyanĩria gũkũ akĩũria mũingĩ wa Nyandarua gũkamũthura rĩngĩ nĩguo ahote kũrĩkia tabarĩra iria akoretwo anjĩrĩirie. Nĩtwĩkĩte maendeleo maingĩ mũno marathiĩ na mbere, nĩtwakĩte bara, nĩtwakĩte thitima, nĩtũthondekete thitima twĩna ma MPs aitũ tondũ nĩ wĩra wa national government, nĩtwĩkĩrĩte maĩ kũndũ kũingĩ, mathibitarĩ maitũ nĩtwakĩte maingĩ na mangĩ no marathiĩ na mbere marĩa manene ta level 6 gũkũ Karau na kũrĩa Engineer na gũkũ Mĩrangi-inĩ kũrĩa Mbabu kũrĩa Fari Njororoko ũthiĩ kũrĩa Mawingu ũthiĩ kũrĩa Kibipiri. Hamwe na ũguo athingatĩte atongoria kũheana itĩo na kũhĩmbĩria mĩrũgamo ngũrani na yao ithenya-inĩ rĩa gũtuthũra ngahĩha. Kĩrĩa ndoria nĩ kũiga thayũ, andũ twĩtĩke kũiga thayũ na tũhunjie thayũ na tũrie investors makoma gũka bũrũri witũ wa Kenya. Mũngĩrora ta mwaka wa 2013 investors mokaga gũkũ invest gũkũ ona gĩthurano gĩkagwo. Ũguo nĩguo tũngĩenda kuona bũrũri wa Kenya o tena gwĩtwĩka gĩthurano between rĩu na mweri wa 8 tuona investors makiuma bũrũri wa nanja gũka ku invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũrĩa mena guarantee ya security thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Oho orĩtie minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ gũikara maitho na gũtacũkĩria atongoria arĩa marĩ na mũtugo wa gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ makĩria ihinda rĩrĩ rĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnene. No nyende kũria waziri Matiang'i andũ arĩa maratisha andũ tuona andũ makĩanjia kũra kuma section imwe cia bũrũri ũyũ witũ magoka na gũkũ central make sure gũtirĩ kũndũ ona kũmwe gũtagwĩkwo iretwo hotspots. Show the itomo security forces security plan yake ĩkorwo full proof atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa uchaguzi wa 2022. Arenda arĩa mekũnyitĩkana magĩthoga thayũ wa mũingĩ matacũkirio makinya marũmu ma kĩwatho. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Ngwatanĩro ya AZIMIO One Kenya ũmũthĩ nĩ ĩrugũrĩtie kĩoneki kĩayo na kũrekereria matanya mayo kũrĩ mũingĩ. Yugĩte ngĩkaiũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire nĩ kũranĩte maũndũ 10 marĩa me mũhari-inĩ wa mbere kũhingĩria a Kenya ta kwarahũra ũtonga wa bũrũri, kũhukia ungumania kaimana, kũngethanĩra thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrambata o hĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa ngwatanĩro ya AZIMIO la Umoja One Kenya Alliance rĩrĩa rĩtabanirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩ kuo atongoria ayo marekereirie kĩoneki kĩayo magĩkaiũkia wathani gĩthurano-inĩ twerekeire matanya 10 makĩmotorangi na kũigwo mũhari-inĩ wa mbere. Itanya rĩa mbere nĩ AZIMIO la Ugatuzi kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte kuongerera hinya wathani wa matũra na kuongerera kaunti ma hinya nĩguo mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ motungata na ũhũthũ na oho kuongerera wathi mũbango wa One County One Product nĩguo kaunti ĩhotage gũthondeka indo ciayo na gũciendia nja wa matũra ma kaunti ĩyo. Itanya rĩa kerĩ nĩ AZIMIO la Jitihada kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩrĩire ya Kenya gũkũria na kũnyitĩrĩra biacara ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa Juakali rũkĩigwo mũhari-inĩ wa mbere kĩoneki-inĩ gĩkĩ kũrĩa rwĩrĩirwo gũkũranwo ona aruti a wĩra matarĩ na maratathi ma gĩthomo. Ngwatanĩro ĩno no ĩranĩire gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na rũhonge rwa Juakali hamwe na cukuru cia kothi cia moko.
Itanya rĩa gatatũ rĩa ngwatanĩro ĩno nĩ Azimio la kina mama rĩrĩa rĩgũtigĩrĩra ikundi na biacara cia atumia nĩ ciahũrwo njeki gũkinyanĩria watho wa ũiganania wa atumia kwa arũme iturwa-inĩ cia ũtongoria, gũthomithia atumia ndigwa na arĩa matarĩ athuri njĩra cia gwĩbanga kĩmbeca na gwĩkĩrĩra ũthondeki wa tauro cia ũtheru gũkũ bũrũri-inĩ na gũcihe arutwo airĩtu macukuru-inĩ. Rĩa kana narĩo nĩ Azimio la ukulima rĩrĩa rĩgũtigĩrĩra atĩ Akenya othe marĩ na irio cia kũigana na nĩ marathingatithia mĩrĩre mĩega. Rĩrĩ rĩgũkinyanĩra na njĩra ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa ũrĩmi, kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ na wonjoria wa maria-inĩ, o hamwe na kuonjorithĩria mĩgũnda-inĩ ya thirikari ĩrĩa ĩtarahũthĩka. Azimio One Kenya no ĩtanyĩte kũrurumũra na gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa iburi rĩa Azimio la Viwanda nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gũkũria ũtonga kũrĩa ciuma mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩthondekagwo hamwe na macini cia ũrĩmi. Rungu wa Azimio la Wananchi, ngwatanĩro ĩno ĩranĩire gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa thirikari ĩrĩ kuo yambĩrĩirie nĩguo Akenya magunĩke makĩria. Harĩ kũhukia ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri, ngwatanĩro ĩno rungu rwa mũbango wa Azimio la Uwajibikaji ĩhotorete kũmunyemeria ungumania, kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtigakorwo na mũndũ ũkaheana ihaki nĩguo atungatĩrwo. Waste Not a Single Child nĩ mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ o mwana Kenya nĩ arakinyĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na warutani arĩa matarĩ mawĩra na nĩ makinyanĩirie ikĩro mandĩkwo mawĩra othe na kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre kũndũ kũrĩa gũtige na thutha maũndũ-inĩ matiganĩte. Akenya othe marĩ na mweke wa kũnyotoka kũringana na ngwatanĩro ĩno rungu rwa mũbango wa maji kwa kila boma, kũrĩa o mũciĩ ũgakorwo na maĩ matheru. Mũbango ũyũ wakinyanĩra na kũgitĩra Akenya othe kumana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Itanya rĩa mũthia rĩa marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩ babakea. Mũbango-inĩ ũyũ Raila Odinga eranĩire kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Kenya kũrĩa makĩria ya andũ milioni 2 arĩa hinyĩrĩrĩku makamũkagĩra ciringi 6,000 o mweri. Harĩ ũgima wa mwĩrĩ, ngwatanĩro ĩno no ĩranĩire kwambatĩria ikĩro mũbango ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ Akenya othe. Maya no mamwe ma matanya marĩa ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩte gũgakinyanĩria Akenya mangĩgetĩkĩra kũmĩhokera ũtongoria kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Kũgũithia thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa kĩoneki kĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga angĩkoya ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire. Raila nĩ abangĩte mũtaratara wa kũgariũra ũtonga wa bũrũri nĩguo gũkahũthĩra mũkenya mũtũrĩre wake thikũ-inĩ ciake cia mbere 100 wabici-inĩ. Ũrĩmi, iganda na wonjoria wa nenda nĩ imwe cia honge iria amũrĩkĩte harĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere ta ũrĩa Karo Kenyugo Mwaura aratarĩria. Kwambatĩra gwa thogora wa irio o ũndũ ũmwe na mabataro mangĩ mũtũrĩre-inĩ nĩkuo mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arauga kwamba kũrũmbũiya thikũ-inĩ ciake cia mbere 100 wabici-inĩ angĩkoya gĩturwa gĩa president. Nĩ ũndũ wa ũguo kĩoneki gĩake kĩrĩ na mũbango wa mĩeri 3 ya kũriũkia ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na wonjoria. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, mũbango nĩ kũgacĩrithia iganda cia gũthondeka indo ingĩ kuma magetha-inĩ nĩguo mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi ciongerereke. Oho kĩoneki kĩa Azimio nĩ gũtwarithia na mbere itanya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kũgũithia thogora wa maguta nĩguo mĩthondekere ya indo na ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte ũtige gũthiĩ igũrũ. Nĩguo gũkũria rũhonge rwa iganda, kĩoneki gĩkĩ kĩrĩ na mendekithia ma kwehereria mbeũ njĩthĩ marĩhi ma marũa ma mawĩra ma ũthundũri. Oho mambatĩria kambeini cia kũria Akenya kũgũra indo iria cithondekeirwo o gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na kũhe onjoria kĩgĩna gĩa kũigithia iganda-inĩ. Nĩguo gũkũria rũhonge rwa jua kali, matanya nĩ kũhe aruti a wĩra ya kamweke ga kwendia indo ciao mĩako-inĩ ya nyũmba cia thirikari cia thogora wa thĩ. Oho aruti a wĩra wa moko arĩa mathomeire kothi ici wĩra-inĩ matagũthiĩ cukuru maheithio certificate nĩguo mahote kwandandũra mĩeke yao ya mawĩra. Nĩguo kũhũrana na ũgwĩmi,
Kĩoho kĩa maica nĩkĩo kĩrĩtũngagio agwĩmi ona kana arĩa manyitwo thũgũrĩ-inĩ ya mĩguongo. Oho kĩoneki kĩngĩ gĩkendekithia gũcokio kwa ministry ya mathako ĩrũgame kĩũmbe ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya ũtongoria wa President Mwai wa Kibaki. Tiga kũmba thirikari mũgoroto wa Odinga nĩ gũtigĩrĩra atĩ angĩkoya ũtongoria thikũ ciake cia mbere 100 wabici-inĩ ndicikarehe ũtiganu ũroneka kũrĩ a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Itũra rĩa Ngoirobi rĩarĩ Muru rĩoĩkaine na werũ wa kũrĩithia kuona gũtikoretwo na maĩ, barabara na thitima. No kuma thirikari ya kĩbũrũri yambĩrĩria gũtwara tabarĩra cia gũkũria matũra maya, andũ nĩ makoretwo makĩgũra mĩgũnda na kũhingũra biacara gũkũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Nĩ itũra rĩa Ngoirobi ndĩya kuria waragania wa mĩgũnda mĩrĩme wega na bũthi wa irio gũkũ ũgĩtũma arĩmi na aikari a gũkũ gũkenera rĩera rĩtheru na ũhoreru wakuo. Mahinda marĩa andũ mokaga gũkũ gũtioneka ta kũngĩthiĩ na mbere, no nĩ gũkũrĩte tondũ kwĩ maĩ, gwĩ thitima na mũikari handũ endaga maĩ na akenda thitima. Serikali imetengeneza barabara hapa, kuna ile inatoka huko imekuja inapita hapa, which is a very good thing. Inakuwa ku access inakuwa easy. Kũndũ kwarĩ kũmũ mũno, nĩ kũndũ andũ magwĩta ndĩ ya ng'ombe nĩ tondũ kwarĩ thutha. No rĩu kũndũ gũkũ nĩ andũ othe maretha, kũndũ gũkũ nĩ andũ othe marenda gũka. Hau kabere mĩgũnda ĩno ĩratũire ĩtiganĩirio nginya rĩrĩa thirikari ĩragathĩkire mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na indo ta barabara irakwo na gwĩkĩrwo rami, namo maĩ na thitima iragucio nginya mĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire andũ gũcokereria na angĩ kũgũra nĩguo maikare kuo, kuona gũtirĩ ihanĩrĩirie na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ aingĩ haha membirwo 36 years. Aya nĩ andũ arĩa mararuta wĩra Nairobi, nĩo maũndũ arenda gũkorwo hakuhĩ na wĩra wake. Kĩndũ twĩtaga urbanization ĩgakorwo ĩgĩcoka na gũkũ thutha, ĩgoka kinya kũndũ ta gũkũ. At the same time nĩ gũkuhĩ na Nairobi, ti kũnene mũno na Nairobi, ũguo na mũndũ angĩgũra nyũmba gũkũ nake at least no arĩhota gũthiĩ Nairobi na acoke, tondũ na bara kũingĩra Ngoirobi nĩ ĩrekĩrwo rami. Ũguo gũikara Ngoirobi nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Kuonekete ũtiganu mũno tondũ rĩu nĩ kwagĩrire ona nginya nĩ kũrendwo nĩ andũ aingĩ nĩ maroka nginya gũcaria mĩgũnda gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa kũratiganĩirio kũrĩ monire kabere na kũgũra imwe ya mĩgũnda ĩno, na rĩu nĩo maratinangia buroti na kwenderia ageni na gũthondeka baita, na aikari kuo makarĩma ũrĩmi wa kĩrĩu na gwaka manyũmba ma mahiga. Kuona nĩ kũrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, arĩa maraka gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ thirikari kũnyabara mĩako na gũgũbanga wega nĩguo gũtigakwo na gũkũrio gũtarĩ na kĩharĩro. Regulation ya hizo ujenzi wa nyumba na pia vitu kama hii ya kugawanya ploti kuwe less than 50 by 100 haitakuwa vizuri, lakini 50 by 100 iko sawa kabisa, na hiyo itazuia mambo na more population in a certain region. Mothe kenda wa IKUMI nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩganĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, nao makĩenda kũgayania mĩgũnda ĩrĩa ĩbatiĩ gwakwo nyũmba cia gũikarwo, ĩrĩa ĩbatiĩ kũrĩmwo na ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo iganda nĩguo mũingĩ ũgunĩke na ũrĩmi, mĩeke ya mawĩra na ũikaro mũkinyanĩru, kuona ũkĩringithania na kũngĩ mĩgũnda gũkũ ĩrĩ na raithi. 800 nonete gaburoti kega ta gaka, gaburoti ũngĩaka na gaburoti gathaka na kũndũ kwega. Koguo kũndũ gũkũ ingĩra andũ matharane na kuo thaa ici, tondũ nĩkuo gũtigarĩte Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngoirobi ndĩya Muru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president na kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi na mũrunawe wa kĩama kĩa Federal Ruben Kigame maugĩte matigwĩtĩkĩra commission ya ithurano na mĩhaka IBC ĩhagũranie itanya rĩao rĩa gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro erĩ aya maugĩte matiganĩire na itũmi iria commission ĩyo yugĩte nĩcio iragiririe mahĩtũkio kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. We asked for a meeting, he granted us on the 5th. In order to resolve this. And
I have witnesses in that room. He says that I understand your case, but my hands are tied. I would like to know who is tying Chebukati's hands. Which law is tying Chebukati's hand if it's a law? Chebukati said that there is no regulation, there is no direction that allows him, as a returning officer, to even treat me preferentially or with affirmative action as someone living with disability. And all we are getting here is nothing else but a very vicious attempt to stifle any voice that is going to stop the path of trying to illegally remain in power, contrary to the constitution of this country. And we want to tell the current head of state, you shall not succeed. Gikundi kia maendeleo ya wanawake kirakungwira miaka 70 umuthi kuma riria kiombirwo. Muthe gikundi giki kirakungwira muthi wakio kaunti-ini ya Mombasa na kuria mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua anyititwo ugeni. Tunyitanire na njira ya imwe kwa ihinda riri MP ogwetwo Abdul Samad uria no urahuranira giturwa kia governor wa kaunti ya Mombasa ni oraria kwa ihinda riri. Tuthikiririe na njira imwe kwa imwe. Akina mama, yale ambao yameweza kuwekwa katika manifesto yake mama na baba, ikiwemo kuhakikisha hizi sanitary towels, Waswahili wanaziita padi, ziweze kuundwa hapa Kenya ili ziweze kusambazwa katika mashule yote. Wengi hapa wanajua matatizo ya watoto kutokuweza kwenda kusoma shule kwa sababu ya kukosa hali yao siku ambazo kwamba ni siku zao za mwezi, sio? Sasa haya ndiyo ambao tunataka kuwaletea. Sisi katika county mama, mkiweka mitambo namna hiyo, tunanunua na kuhakikisha ya kuwa zimeweza kusambazwa zaidi. Na ni mengi na mengi na mengi. Lakini mama, allow me kuweza kuongea jambo ambalo limetokea hivi majuzi. Na ndio tunasema serikali ikiwa ni sawa, yenye kujali rasilimali za watu wake. Angalieni, kuna kampuni hapa na isipozungumzwa tutakuwa hatuwathamini wa Pwani na watu wa Mombasa kwa jumla. Kuna kampuni inajulikana kama Pwani Oil. Imefunga kazi kwa sababu kadha wa kadha. Pwani Oil imeweza kufunga. Pwani Oil ilifungua factory yake ikiwa Mombasa Jomvu. Wakapanuka wakaenda Kikambala. Kikambala iko Kilifi jirani. Hivi leo wameweza kutoa rasmi kusema ya kuwa wanafunga mitambo yao. If we had good policies in place, mambo kama haya hayawezi kutokea, ya kuwa watu wetu watakuwa ni wenye hawana kazi, hususan katika wakati huu ambao uchumi ni mbaya. Uguo niguo kurathie na mbere kuria mwena wa Mombasa. Riboti yo ntukuhotukumia mukira na njira ndaya. Mwandiki witu wa mohoro ugwitwo Harun Njoroge wa Maina ari mwena ucio ne okora itumenyithia uria kurathie na mbere kwa ihinda rito betuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Ni ate onjoria tauni-ini ya Machakos matigitwo magitara hathara nene thutha wa mwaki kuhofaniria nyumba iria maraigite indo ciao cia biashara. Onjoria aya maroroteria kara thirikari ya county kuona ngari ya kuhoria mwaki ndirari na mai ma kuigana, undu uria uracungireirie mwaki ucio gwithegea magietha mai. Wambui wa Macharia ari na riboti ino. Koine ya Grongoni tauni-ini ya Machakos, muingi ukigeria guthara indo ciao itigathukangio ni mwaki uria urerikana urambiriirie kumana na thina wa thitima. Mwaki uyu utigite onjoria matanyihiire 500 aria marahuragira biashara ciao nyumba-ini ici gutigwo magitara hathara nene, aingi ao makiuga indo nyingi iria marendagia matinahota gucihonokia. Grogon kuanza kuchoma nyumba za watu. Sasa tunapoongea hili jumba liko nyuma yetu limeshika moto. Kwa hivyo tunauliza na tunaomba kama Machakos na viongozi wawe viongozi hata wakati wa janga kama hizi. Mwaki uyu urambiriirie mathaini ma miaraho,
aikari a taũni ĩno makiuga mageria mao ma kũũhoria mararingire ihiga kuona nĩ hararĩ na indo ta mbaũ na mĩkondoro ĩrĩa ĩratũmaga mwaki ũyũ gũthegea na gĩkĩro kĩnene. Moto imechoma sehemu za biashara za jua kali. Iko wafanyi biashara wamepoteza mali ya hali ya juu sana. Mamilioni ya mali imepotea. Kwa hivyo mimi niko na onjoria ya rĩu maroroteria kara thirikari ya kaunti ya Machakos makiuga kwaya gũkorwo ti indo nyingĩ ingĩraheire korwo ngari ya kũhoria mwaki ya kaunti ĩrarĩ na maĩ ma kũhoria mwaki ũyũ. Raia wa Machakos ndio wanajifanyia ilhali kuna watu ambao wanakula mshahara wa response. Chenye kimenishangaza zaidi ni nikipiga hotline ya mazima moto iko busy mpaka tunaanza kutafuta wafanyikazi. Saa hii tumesaidiana na raia na ni washukuru wa raia wa Machakos pamoja na watu wa bodaboda ambao wamejitokeza mpaka dakika hii wanabeba vyombo, hakuna mtu anaiba, wanaendelea kuokoa, na hofu ambayo naona kwa sasa utumishi wa Machakos uko poa. Na hatuna shaka tukisema hivyo. Watu wameumia. Saa hii nimekaa hapa for 2 hours. Kuanzia saa 8:30 hiyo moto ndio imeanza. Na saa hii ninaelekea saa 10:30. Na hiyo moto bado haijapoa, haijazimwa. Onjoria ya rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩno yoe wĩigĩrĩrĩki wa hathara ĩrĩa yothe mathiĩte na gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Irondo cia waya cia thitima na hinya wa igũrũ nĩ ihithũkĩtie itiganĩirio handũ gĩthaka-inĩ. Ironekaga ta arĩa maraĩ nacio nĩ gũtinangio iratinangagio nĩguo ciendio irĩ ta cuma ngũrũ. Gũtirĩ mwĩkũĩrwo ikĩtio ngono, no borithi nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa ũtambia wa thitima Kenya Power nĩguo gũthuthuria ũhoro ũcio na kinyi. Borithi mwena wa Tigoni Limuru nĩ mahithũkĩtie ihoba cia waya cia thitima, imwe irĩ mũthiũrũrũko na ingĩ irĩ ndinangie icunguruma. Kũringana na mũnini wa komanda wa borithi Limuru Anthony Gitonga, borithi maramenyithirio nĩ mũingĩ ũrĩa ũtuaga macani mũgũnda-inĩ harĩa mathimagĩra macani na gũcikorerera. Kuna rolls kama 7 za nyaya za stima ambazo ni za aluminium, na tumeweza kuongea na in charge kwa hii area kuhusu hizi nyaya, akasema ya kwamba wanatuma wale watu wanahusika na security ya upande wa Kenya Power. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono, borithi nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa ũtambia wa thitima KPLC gũthuthuria kũrĩa waya ici cirarutĩtwo nĩguo ciũke gũtinangĩrio gũkũ. Zekana ziwe ziliibiwa mahali fulani zikakuja kukatakatiwa hapa, maybe ziende ziuzwe kama scrap metal. Saizi vile tumejua, tumeanza uchunguzi ili tuweze kujua ni wapi ziliibiwa na ni akina nani walihusika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, tabarĩra ĩno ya KAZI MTAANI nĩ ĩrugũrĩirio kũndũ gũtiganĩte ta taũni-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga na taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kari akiuga moete andũ ethĩ 700 na Nduati Ngũgĩ wa Gatanga akiuga moete andũ ethĩ 1,500. Arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno magĩcokeria thirikari ngatho, makiuga nĩ mekũhota gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini marethũkũmaga nĩguo meke maũndũ mangĩ. Nĩ kũkoretwo mawĩra magĩte mũno, especially after corona. Biacara nyingĩ nĩciathũkire, mawĩra maingĩ makĩhingwo, andũ aingĩ makĩinũka na mĩciĩ na magathiĩ ũguo matete mwĩhoko. No rĩu tondũ nĩ tũrona nginya ona uchumi na economy itũ nĩ rathiĩ hingũkĩte, Wambui nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ tũrona mawĩra maya nginya thirikari ĩratũrehera nĩ mamwe ma marĩa magũthi mateithĩtie ayuthi aitũ. Ĩno ĩyo ona arĩa twatanyĩte 700 arĩa mambĩte kũlistwo, twĩna ingĩ mũno ta igana tũgũthiĩ tũ replace tondũ amwe nĩ mathiĩte makona rĩu mawĩra, amwe nĩ macokete mathukuru na arĩa angĩ magacoka o mawĩra marĩa makoretwo mandĩkĩtwo. Rĩu koguo ona kaũndũ kau nĩ karatũhe encouragement atĩ bũrũri witũ na uchumi witũ nĩ ũrathiĩ ũhingũkĩte, na ayuthi aitũ thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũtirĩrĩra na kũmatirĩrĩra
nĩ tondũ kĩu magũkorwo makĩona o mũthenya nĩ kĩndũ gĩgũthi kĩmateithĩtie mũno na no tũhoe mũno makĩria ona mbia ici ciao matikaigagĩrwo mũno makaheagwo na kahinda karĩa kagĩrĩire nĩgetha cigakorwo cia kũmateithia. Na no njokerie mũheshimiwa witũ ngatho mũno tondũ no thikĩrĩrie kũngĩ matirona no ithuĩ nĩ tũrahota na ũkahota kwĩigĩra kanyamũ atĩ ona mũtumia wakwa angĩgĩa kaũndũ ndũngĩigua hinya atĩ gũthi kũhoya nakuo tondũ already nĩ wĩigĩire kĩndũ na tũgacokia ngatho mũno na tuge wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere angarũ anake aitũ mahote gwĩka atĩa gwĩteithia. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.